Mũtambũrũko wa raini nene o kuma nja ya kĩhingo gĩa thukuru wa airĩtu wa Chania nĩkuo Akenya kuma ituri citiganĩte mokĩte kwamũkĩra ũtungata ũtarĩ marĩhi wa mĩrimũ ya matũ, maniũrũ, mũmero na maitho. Ndaheo maitho ana. Ndacoka ndauma hau, ndaingĩra kwa matũ na ndathondekwo na ndaheo ndawa nĩcio cikĩrĩ moko-inĩ. Ndironaga ngĩũka gũkũ ndirĩ kĩndũ ndĩreyonagĩra. Ndĩrahanaga ndumumu ta Batimao. Rĩu nĩnyonete Ngai aningĩire kĩama gĩake kĩnene mũno. Nĩndahũrwo kinya mbica, nĩnjũĩ mũtwe wakwa nĩ ũkwage kuma gũkũ ndĩ mũhonu. Makĩria ya andũ 5,000 nĩmarĩkĩtie gũtungatĩrwo, namba nene ya atumia na airĩtu makĩonekana thĩna wa matũ thutha wa gũtũrwo marima ma mindira ũru. Ũrũgamĩrĩri wa Inooro FM ũkiuga no gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra ngwatanĩro ĩno. Operation naendelea, hata watu ingine nagoja nje nyingi sana, na tunaona kama tutamaliza watu nyingi sana vile wanakuja. Most of the people I saw that they have keloids for the ladies. So they, after ear piercing, they have to be sure that there is no infection. Otherwise it keeps on going, they cannot come here. They come only year by year for this kind of surgeries because it is very costly. Ithuĩ ta Inooro FM na Inooro TV nĩ tukenaga mũno rĩrĩa tũranyitanĩra ũndũ-inĩ ũrateithia athikĩrĩria aitũ, eroreri aitũ, tondũ nĩho mũthingi wa Inooro umĩte. Thirikari ĩkĩũrio kũnyihia thogora wa motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ. Matũnyihanyihĩrie marĩhi ma thibitarĩ tondũ thibitarĩ nĩ ĩratũrĩhia mbeca nyingĩ mũno cia maitho. Ũguo andũ marimĩra nĩ tondũ ngarama ya ũrigiti ĩ igũrũ na gũkũ nĩ tũhũ. Ũngĩona handũ ũngĩteithĩka ũhonokie ciringi makĩria ũtũũro-inĩ ũyũ tũrĩ ngarama ya ũtũũro igũrũ, mũndũ no akaigua nĩ kaba hau. Nĩ mĩaka 43 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie kũheana motungata maya hatarĩ marĩhi, na kiugĩte ona mwaka ũyũ ũngĩ mũtugo no ũcio. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.